Minister wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi athiĩte na mbere na kũnyugutirwo mahiga kũrũmĩrĩra mũrũgamo wake wa kũruta thirikari mahĩtia. Rĩu Mwahũ wa atongoria kuma mwena wa Rift Valley nĩo aica ikuhĩ kũmũũria atige wĩra kuona no arorota thirikari. Marauga Muturi akoretwo akiaura thirikari nguo kĩng'ang'ainĩ, ahandĩte mũthingi wa marakara make ciĩko-inĩ cia ũnyitani mĩgwate bũrũri-inĩ, kũrĩa ona mũriũ wake no anyitĩtwo mĩgwate thutha wa gũcoka kũrekererio. Ũcamba wa Muturi harĩ kũruta thirikari mahĩtia ũkoretwo ũkĩraraka athiriti a hakuhĩ a President William Ruto, arĩa maugĩte ndagĩrĩire gũkorwo gĩturwa-inĩ kĩu ũguo amu ararũma guoko kũrĩa kũramũrũmia irio. Tunaona Muturi ametupiga sana na anapiga serikali ile ambaye bado anakulia. Ningependa kumweleza, my advice my friend to you ni kwamba resign, just resign and leave us alone. Tuko tayari kufanya kazi. O atongoria aya nĩmorĩtie atongoria arĩa mambĩtie ũteti wa mwaka wa 2027 matige makiuga nĩ ihinda rĩa kũrutĩra mũingĩ wĩra na kuna atĩ ũrĩa ũrahũrwo nĩ wa gũcokia na thutha matanya ma president ma gũtungatĩra mũingĩ. We have time. 2027 itakuja ndio tutaanza siasa, na ningependa kusema hivi, wale wameanza kujipanga ni njia moja ya kurudisha serikali nyuma ili serikali wasipate kutekeleza ile manifesto ambaye Mheshimiwa Rais alikuwa nayo. Marĩtio ũguo marĩ thukuru wa mũthingi wa Kisabo hĩndĩ ya ũrugũria wa kĩrathi kĩa milioni 2.8 kĩrĩa kĩrakirwo na kĩgĩna kĩa NGCDF. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mwangi wa Shira.